Thank you muno muroli vitu ndo waika hamwe na hivyo na tugite na Beth ni watafaria yako ifanga dina Beatrice muragoli counselor dina daktari Kificho na dina Alice na Mukuma Embu na de ha hatukiaririe horo the message ya ndo na dina theka de ha tukiaririe horo wa mici na kiriu mathina maria mekuo tukona ati he mundu ratwira ha muthuri wake aturaga thimuini mutumi wake aturaga thimuini turore maundu macio na makuyanika muno social media ine na nikukwiriria ati kerekaini ri nigukorwo ngioya namba yaku ya thimu iria mwerekeri wakwa anjikirira hau na tugithie na mbere wana muheka message wa thomera hau ndaigua kangenia muno takahutirie mwiroreri wakwa akorwo Deu oyo muthuri oyo ni ura complain ogu twatumia theri mara complain ati athuri maini kwena mbugiririo that muthuri arauga ke is 27 years na I 27 years mutumia wake is ever on phone na kogwo ke nigetha e satisfy concern tondu ni se ni ngwenda ndagitari Kificho is here na ni mbese ni agutwira character mwe yarume many of them ni endu mundu ku concentrate na when they need attention ni menda gatha attention muno ni kogwo tumi wonaga ni akinyaga na akinya ndarenda kumenya nginya kana mwana ni ararira the next thing ni akuria kwina sai to kuria kana mwana ate ni ararira kana ndararira arenda bogwo riu mwana ni ambe aigwe na baba mame kogwo ni enda kuga ruya rauga acokete ruga kagia mpango wa 54 years 54 years double the age uririkane ruga muraguri ura mwana kio yaronire aronire ni ndi gutinda ku date mundu wa miaka 24 ringi na 25 I better go to a mature person wana labda mundu wa 54 minyi tikai na thimu mbega we akiuga eke kindu etagwa tiriri upgrading is akibanga riuke wa kefas riu ni ndi kwenda kuthi with my age tondu my age ni era ndumbura kogwo ni let me go this at the age na rauga by the way ati mutumio yo concentrate with him pampers na ningwenda kwira wa muraguri wa thing na kaundu aka nitwaga sokere wa Kefas ni kwega andu mamenye na atumia especially nanda umuni concentrating these days I'm very strict on women of goats atumia ambori atumia ambori ikwatu ni onetu ni twakinyire ni twakinyire atumia ambori wakigirie taitondu na mwana akathie nuo gucokoroka gari ni yakweno kogwa na mukathi mu mesenje na bablet ni gari ni na logo buku na logo buku niwe kogwa na mukathi mu miandika na bale muthoni Kefas igicokoroka nwa nginya murute na bablet yo muthoni Kefas mwikire Alice tondu ino niyo the known log book iji na berado mana exactly unaona so ningwenda kwira andu aya tiriri people on phone wa Kefas ni tukwenda kwira andu thimu ni mbega by the phone is very good and it's a very good gatani unge undagitari kwanza ngithomera it has really helped me because it helps me to keep my cool it gives me information I am able to communicate with other people for good thimu ni mbega tutira ugati andu matigakorana thimu na akorana mbote kugura thimu mbega get a good phone it can update you on several things but menyaga time sia gukorwa na thimu na ni time iriku ya muthuri ni wana na riwa akorana mwina problem ino ya thimu wa Kefas ni ngwenda kumera let them sit on the drawing board ringi mauge we don't now go ovinga theine wa family ni kwibariria gukua ndagitari Kificho ndere watiriri ha ni andu na ni ukwariria thuri ati andu ni matige kuga thuri matinda thi matindaga thimuini atumia mara complain ya kanjo ndakademwe tondu muri atimia igoro ya mundu mothe muri atimia tondu kina message kuria muri inuka na bende mwire ndu thimu ino ri ndu othe wana odwo the faida ri ni uri hathara na too much of everything is poisonous everything must be done in moderation muthuri umwera athire kundu gwitagwo Chicago kundakire miaka 10 mithiru gwitagwo Chicago next to Palma International Hotel ala mari Chicago ni maki menya akwina kwa Oprah Winfrey muthuri agithie gucie kare gikwina kaguruguo akiandikira mutimia na thimu ini wakiandikira mutimia I wish you were here no kiugo here akiria na gutuma gwikira demo ya I kwandikira I wish you were here so he only omitted the letter here with letter E akiwa hadoge mutimia mutimia akorire gua fangite ni maraka tondu mutimia I imagine kadenera ino era ino ne .com ena figa 8 magoro ni muthingi wa KICC ni mwaona haha ni kwahutira likoria ciana ni ithime na ngingo ya mitere na riu ri
No, I had a kuga. I wish you were here. It will now in there. No, mutimia, there is nothing in the universe. Oh, na kono nyumuri hana mutiga tu la mumi na matunye mwaka. In fact, so when I kuga to do, you know, people are living with suspicion. Yes. Na bwana niya bede mwere horo wadhi mu. In your timia na hivitro, I've been married for 26 years. I have authority to speak on this. Na mutimia akwa dakede yora. No, agikwela tuwe wa bere. Mwere diskering. Mwere diskering. Halo kame. Na niyo na thimu yako uko kificho iga. Yes. Ya kwa ne yako. Nimeraga mudu athuku mudu athome athukume agure yake. Ugo niguo ni ndimeraga. Thank you muno ni tugukirora uhoro ucio wa ciara na. Ara kwa fawitu ri. Mhm. Ni to thimu. To thimu. Ina no thuria nduriri. Yes. Tige na uhoro wa magwikira ma kire ma internet makire thini guko wa thini wa kire. Vino wa machine wifi ukiko miekira tondu riri no andu gutiganya moyeku machine no na dikire na password na tare ngina password ni ugitiga wa mutumia kihothere empatia na ndu mutumia no mutumia no akemai baake hoda ya unyo utugia tare yes abato hola de u eh to abato weterere ciana cia be no malome okay thank you muno munye ndi akunyita wega na ndeto ni tukumbiarira ha ni thatumia rangie. All right. Wamoni kohoro waku. Halo kameme. Nikwega muno ii. Kariobangi nikwega. Kariobangi no thae muinge. Unjiraga ni hari ya Light Industries. Ah, Kariobangi savi ni murimo yonge wa Light Industries. All right. Ehe. Ehe. Ndetwe no ramigwa te ya maundu ma makiri. Ehe maundu ma renda maigwa uria mahana ii. Mhm. Aba ogeitheria gania cio no muthe. Mwe smart muno inyu the. Thank you. Na ogeitheria QB. QB qualified by experience. Oh, mwere no jetereire yakwa no ubeta ni yabirie komerithia ya kamura na ngere. Ni yakwa ni yakwa wa Monica witu ehe. Yes. Le ule he ka ndo gwonaga tungithondeka mwena wege ciana cito ehe. Tugathondeke ehe. Aru ni ona ta ru githe ndo igwete taru tena to igwaga uhoro wa rutwa university ni amara ruta muoyo. Mm. Wathi ugo ni ngitorabia kuigwa ni secondary. Yes. Ugide tuwabide kuhigwa leo ginya apura imareki ya mwana wakila soo watuwe kete neko ilipa muwate ni odo haka odoe kuhole. Niguwa. Edu onosyo ni odo ina magigi mwono. Ni oru mwono. Iwa unendira ona, ona tukipanisha kasi ya nasito le. Right. Mere ya kusipanisha na ifoko ni magiri okuwa bako wale liyo. Eee. Ona kafa mabe maale liyo ni mutara ni niguwa mabe mamenye kezi ina nikita. Ona upanisha mwano uguo. Yes. Umeja vya gere na kuhu ona geni jenere hema udumagi mwishi ya matari mega. Niguwa niguwa. Iguishi wana toki Spanish wani toa gini ulo usifase ito ohanini. Yani usituiri ya kakahe na kakutokara mundu mbura zini ya wake. Nandidaku njitawe kamuna wa Monica, thank you so much. Asante sana. Asante. Halo kameme. Mudoni wa kefa. Catherine. Kuhana atia. Demuwa kamuna kawa gwale kweru watia. Unko no thayo muingi wa Mwathani. Niguo. Uhoro uyu we urawona atia hihi we ni ucamanitie na mathina riri ni kana muturire ini. Tabo ngeithiria tara ni acio to magenetie muno muthi. Magaithika muno. Uhoro uyu woreri ri. Yes. Ni ndiwonete to ni ngirerete ngire na iretu.
na rĩu he undu ndagĩtarĩ ekwaragina ndana rĩki point ĩyo ndagĩtarĩ kĩbico yĩ ndamba kũmũrenga nguere thimũ yauma point ya rĩrĩ yes. Ndĩraugire nĩ ingĩraga bedroom ya irĩtu ake ndaririkana na athuri nĩ mendete kuga matikũingĩra atĩ bedroom cia irĩtu so point ĩyo nĩ ngwetereire mũno amĩrĩkie nĩguo ndĩmĩigue na nĩguo athuri angĩ maigue atĩ gũtirĩ no nginya yani maingĩrage tu magacekaga bedroom cia irĩtu matige kũrekereria atumia nĩguo Catherine na nĩ mũrangenia mũno na arabu kĩũria kĩngĩ nyuma nakĩo nĩ kĩa rĩrĩ haha mũrauga ciana itikagũrĩrwo thimũ rĩ ndiũĩ nĩkĩ nĩ ndaregana naho hanini haya tũtina yani kũgũrĩra ciana thimũ i primary tondũ niĩ hakwa woni wakwa rĩ tatũhe niĩ nĩ ndagũrĩire akwa me from class 7 na gĩtũmi nĩ gĩkĩ ũrĩa niĩ ndeciri ndikĩũ kana nĩ ũru kana nĩ wega na manikotoa no wega nĩ ngũmathikĩrĩria yes, Catherine. Gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire ndĩmagũrĩre tondũ ndanona ona mena thimũ ciana ingĩ itetĩkagĩrio kũhutia thimũ kwao rĩ ciũkaga kũhutia thimũ ciene tondũ ona niĩ no njigĩrĩre thimũ metha igũrũ kana handũ mwana wene ngona oya na akambĩrĩria kũnyitanyita so nyonaga mwana amenyerete thimũ yake nĩ amenyaga ũru na wega nĩguo no rĩu atarani mangĩkĩongerera kaũndũ kangĩ rĩ nĩ tũgũcoka ho tondũ ngwĩciona tũtikugĩte nĩ ũru tondũ tũkugĩte nĩcio marakĩhũthĩra cukuru rĩu tũkũroraga ithimi iria ciaguo nĩ gũkorwo cigĩkĩrwo ho na nĩ ndĩrakũigua wega mũno kanini nĩ ndaririkana nĩ ndakũnyitĩte wega wanyonera kĩai rĩ Asante sana. Thank you so much. Acio ni mashabiki aitu matakomaga tutarikitie. Na tugucoka nigetha ndagitari kibico urikio ri okugaga gwiciria. Joke na ni wobira gukinenga. Tuma kira kira tuma mucie muthuri na mutimi ya corona thimu. Ni ngucoka joke ri Catherine waka wa gware kiuria giake. Rau handirarie ta muthuri ukoretwo kihiko-ini na muthuri wa ngundire thimu yake ya mbere cioka uguo Safaricom 2001 line yakwa ni 22 ni ile share ya rema ke ni togoraga line 2500 na thimu ndakigurire na 18 years ago jugio na ngendio muno ni namu muthuri waku angikara muthuri waku itagwo Kefa aingire haria referendi Kefa aingire nyumba ri uri ukumurora ri na uri ukumwariria ri determines kana yaku ya thimu kada yaku ya thimu if you don't engage me wabere tunaba kushurika watida ateithwa wa ngari kuria watida were ni umuthe guthomithagia nduku ntopikiri ko guthomithagia umuthe no ngero ni ni ngeji twabithie kwaria nake so mahida ndunge huwa mirori we na mai kanua kana ngima ndunita ndunge huwa mirori mai meke na kanua kugwo ri wona wa engage ri tukabije kwena conversation uri gathuri ni funa rekererio mukahwa ri ngoka hau athuri ona to athuri ni ngoka kinya kuria timia to na case studies da kwera ni ni wira kwa ni 24/7 da wira ni guthoma ona ndu gukuno ndirathoma githomo to maundu mangi turaigwa kuri my sisters ya nyamwe nori thimwe nori halo ndu na ngoba ku dori je my wife na wagithio ni Bishop Joshua cho ni duka ta ngai jitaria maguta ona nginya ndirikane acia ngai waidi mutigana na waidi mwa mayani tiweta wa Joki Maina jugi atiriri Tekagwire tukirikia that to hikanagia ithwe ni kwari thimu gutia ri thimu no twahikanirie we married and there were no gadgets like this twahikanirie nyumba ini muci muthuri ngira muci na mutimia ngira muci undu mwe ndingi request mici ire maratu na thini wa tv ya Kameme kwivanga show ino thimu tafadhali ni shokio when necessary wako ni thimu waho ndo shokia no ndo aguthiaga whatsapp ine na facebook thimu woka muci you are gradually killing your marriage institution and I'll tell you this and this is how suspicion comes I korone guona wa na mu doctor na daktari na mu nyane atho ma message abiriye gutheka na ni athekagia tore hikine keke gitinithio ni bitre simuragoriri na nona ari na gadget ni ona no mi the aso kage ko o kai imagine wa seria atwa lock round 9 we are good ona kira no anyita so the seed of discord ikaigira thini wa muci kone koteke na I told my wife the other day them na thimu icio na corona era taku na groove ya mathomaga na cio college na kuria kungire I'm proposing thimu icio tukaiga tukahoria ni yakwa ni na ndo ni mari discipline ta uno na dinoka na ya studio ino ndoka ni tono heta ni huru ni aria magiathanaga no ni thimu he na ya studio to the studio ni dithu braga kwa muci to ni kuri mathama ria ndimihoragia wako ni besha guru sireke ndu studio cia mbere kura
You know, that we get in a garage. Father Mojo, you have a garage who read the Monani Moraludi with a city meeting the Vitari. I'm not the hospital. Nio Emuana to a Vitari. I got a new banana to a mocking in the Mamoto. So the truth to me, the more I get it. Or how come we see Mutimio Caracam, Mutimia Carana, the Monadico Maranoto, Madame Madita, we can add the Mogu. When I moved to Nadim, Mutimia Haria, Manana di Muharia, Narana di Muha, at an autumn. Kinyaisi maloka mushi mamukola ya sitting room mutagi otawo mutagi menya kinya kedo weta wo mushi ni yo igeriduo to do yes consenting on what aria gena oto ni muona ga thimu nya bende muthomithu rakiri to soap opera sti kuma Mexico urira na ndu makenda na kuria magikisana niguo kwenda joke ngukisira ha na aria gena no muiretu ono agithaka no ngai wa mutindi mutingi mutinga yoke akuraiha no aigwa tutagia ruwe no aigwa le mutu atira ma se banaga na je bere guku na ndire da jo guota na ndo guta mutu ucoke taburagia buragia ucoke okena ya jwire ugashoka mwathi uri ukenda kuona muonaga kuria TV ni neno nenye uthi iragendia gwitheuruka nuri ukambia kugena differences ningi muno na nami athi mushira koro ina pornography hire thimu ine no nasio menyeri kwa na I thank my daughter yesterday tukiatuli na parents day kwa college kwa my daughter gave a very important speech areri adu tondu muri araragire ciana cia form 4 ciana igana rimu ara mera ciana ci mwi cukuru ri muri one ciari nyimuthome mutingeigwa mwenda kuona TV acio muno na TV ni ri ni besha makarago make we do again a title yaku abogye na grade yaku na muthuri na mutimia ri engage your husband na mugena principles thein wa muci thimu cio ko tu kage tu thiga na thimu bedroom ukomage na thimu thimu ni ko hala nyungu jira ganyina ngari tu ige thimu cito haria tondu thimu o ndu ri mahinda maguo na ndu akora muvia athie time card sorry bishop utakeva kana muthuri utakeva mutu geteri athie tina gathe kuhejia na jia kenyumba gya na thimu ti mutu mugira yaku gya thia kamanyurire mugate kana meko na ka kenyua ka nyua ye no divine mode dikana oh that yet dagi ko guo no like amaga te kenyaga no odo ri mahinda maguo ri undu wiko haria wagireire thimu ni tumirwo ri yagireire we na mutimiro gano wagurie mwana kira 7 ni wega muno thimu tutiuga thimu ni njuru no ni gukuringana orientation ya thimu ino ya ciana cia kuniri niki no ako fata na thimu ri ndukimugurire murika muisi itari na smartphone ina access ya internet nigethe ko ni pure communication no ruwa thiku mu access te kegwire andu akenya ni very funny handu hangi andu korogiri musiko joye hapa ukora athuri vefte mwangete madikete yate yagoko nikumaro yetelo gidi ndama samaitiria kirea makahwa mai kana mucere mai boya musiko za hapa wa kwalegeria kiara kuguwe kenya mani kuregia turarikia riu eh madina mangi magite ku mishinde wa murangu eh muthuru wakwa ga post kana muraguri taru ga post ukona taru nie kathie garai twa eh taru kada ya gukatiagira moni sei ya matuta kama eh na nweri te muraguri eh ni ndoka ni no iru facebook raiki ni cio cikiria eh bara ikaima muci kumanagia na hau kana hi ngoka message ini aku ngona ri na ni waritie na ngania na ngania na ni ini cio ndiga tiriri uhoro wa unfaithfulness iria ira irigirirwo kana ira ekwiru ira imana na thimu njugia tiriri gotire mundu umiraga kiroko akauga muthu na thigotha mpango wa kando maundu ni kwiremere akahora maundu maya mekaga atiriri he kindu itagwo entertainment kureherere riria giriagirire yimo tukabeye na ikio good ugekirirwo ikio na mundu ucio by the way turi ukahakwaririe nyamu citagwo soul ties mundu ucio ni akuritie miaka iria ya matuta agikuraga kana ukimuraga na ni tondu wa woni uri wa hanite hindi iyo ino ri hanu andu macuritwo ni ini no uri I mean muturi ugicenjia na ukia ukono athire na ugithi na wa kificho riu mai ni magwitikiri mai ni magwitikiri ne wa ki Nairobi miromu ekihora ukimya kuha miruri na ndu e you know that uwe miruri ni kiria watu kwandika message ri bado andika message atene gwendete to emoji tu hatu yakwo to emoji to atogitwe na ngoro eh ugaikirio tu ukabia u connect every message ura connect nayo na otoria ngugeta u kafereini he kindu itagwo dopamine ni ngucia ndana uga haha uguo ringi dopamine ega ekaliso na iyo ni urehaga excitement ukenda ya ka message ke wao kinyita hawo uguo conversation ni ri ukenda kuigwa tiri na yo kandika gaku ni tondu akaundu kara uiguire hawo uguo ningire ugathie ucuthiriria ningi ugiria atia riu nduri menya mu guchati mu chati mu chati mu chati ugukiire na mutumia no ndugitana na utukampango wa kando okaho in fact ire
ona okay yo ginya akonuta muthurire muthuri ni wamenya riu ekuona handu arafatarania na kuhe kundu ningi ara reject wori kuria ni kuongorwe thiaga muno na ngoro ya tongoria ri mwire thia ikite atia ona tuso ni akurutwo ngiri ni akurutwo ngiri ni akuri haya nduri urakoma haya na wenda uraiwa ngoro yangu kienda ki ndake muyitu mwiro ragi kauga atiriri riu thaici tugikiria ki Jikiria bados. Ata ndo akwani we na mihuko. Na madhau dau, na madhau dau. Ugasuguta ki? Ugekiari we mukonera waku riri. No mutumia handu hariku. Ungira kumenya ni wabiye gutuika addicted thimuini. Na we candidate line ya mbere, first lane, kwabiye kwera mpango wa kando ri. Ni we okira kiroko, handu wagi wabi ugeithie mutumia uka muthuri waku ri. Uramba gucokia message kana guthi uchati. Na muyutu ucio ucio ukoragwo kwa nyuera ini kana hau ki hanyu ki farwa ini kana mwanake ucio ukoragwo na 7 packs mire no yasiku ya ndamiona ni uramba kumwariria no kari ni muthuri uko mata nake ha oguo ri kwi hinde arugamete oro oguo mugabi arugire uri hana tha ici ri nikio giaku president mugabi arugire atiriri manja thuri ni ati miere mwene yakigwe ungikona muthu ungikona muthu ungikona muthuri ungikona mutimia uraga 8 pack uguo ri atindaga jimu caria muthuri muhinju ucio no kora wagitengalani na biere gatha cione ke wana ye da kai tuleki wana mu atumia mekaga atiriri ngathie ngona message ni ndona uria mekwaritie me game personify getwa no muthuri uturaria nake tukajia kurumana e tukajia gucinura na uthi muine tukajia riu ginya ona andu marajia gutumanira ginya mikora go ne ni tondu wa beef shumire online can you address mateno ya makinya maria tumia maroya ni undu wa message monire online na ningwenda thuri ni ningwenda kugatiri wa campus and I want to warn women ningwenda kumera if you see the first message kana ria wa ukawerwa ni mutumia neighbor ni wonire na musamwea never address an issue without evidence Naruwe evidence wake miona niwe. Tigana na evidence ya kuria idea. Tondu tariwe na nwambulire mutunga tirikepa. Ni mwe how are you doing darling? I don't mean I love him. Ni maritwa mama ni mama. Ni kama sanjirie muno. Aje urera atumio na ungiona taru nyandikeire kutungateri na mungamura. Hi sweetheart. Tiko me by the way nwe korwe you are addicted to using those names. Itore ni dagi adikira wabu. Taru ni mona gatwa kinya ko studio eh. Wanatiko taru tutiano na Dr. Kibisho. But we just greet and each other with a lot of joy na tuwe karaba. After this arusokete kwa nyinwa wangali na nijokete kwa namu. It was only the environment that allowed us to be like this. Ni wana so ningwenda kuga the first thing atumia na adhuri both tutike kutuika very sensitive on very small matters. Very small matters. And number two, if you don't defend your territory, utie nyaweta kengirira fence ile. Every time when you realize orona muthuri waku etwa sweetheart, ukamenyoyo nwaiwe ni kumaanisha hiyo ukuta ujaweka mzuri. Rudi kwanza. Niene ni mweta kaguo ni mweta abe taru ni kisiga kwa tukuzi training ya maritwa mama mani ni azadi ni bae kana ne be leo ndirame what I want to mean is ati deke atumia one they them look for their evidence now when you get evidence address the issue well now let me tell you something that I have learned also tondu wanani na aiwa na worimosio wagwe siria tukutane tuonane nigethori uko wini ati gwae wana mu tuonane nigeza tutige tumenye nuri kuruo gutigwa you see gwae wana worimosio but one thing I have realized and one thing that I have concluded when you see a woman in the life of your husband ne muthuri waku mu entertainate gutie mutumia very mwanga 0.011 ma approach aga thuri ne muthuri yukaga akearia akamwira ni na kathina kama kitheremende giakwa na mutumia wakwa nga mama kana nguo mandikita tengenge ni ngombe ni we ni ngwenda kukwenda ni geza kumama genda kiria ni wana kuguo ruambara ya kumusie pigana vita yako kwa nyumba ruano huyu wetheine wareke kuruambara yako theine the rest things wana mpango wa kando kwako na message ni siatigire gutumwa kwa kariga kwa kwatigire gutumirwa mbesa niki lakini kwa sababu ulipigana na vita wapi nyumba kwatana na kastana tondo wana wagiria wana nagiria na mukwariria beatrice ye mbuka muzoni wekuo kambi atinda yako ruana atumia hombe kwani I'm going to fight all of them so the best thing is let me fight the one in the house katotinde riuba gugu and I think that is the right way
Ndiure tutinaria maundu ma maundu mari andu mareyo nira Facebook ta undona gitikire age gwakwa uraga fisha ngaji akwe muthu wa ko. Na ige sikose cia jirani. Na ige cia dukaine. In fact they say through a few stores these they have reached. Na ni kwa jirani. Na tutinaria ti ndakuona wathie Dubai uraga fisha ngaji akwe ra muthu wa ko. Ya tikama inakuasha utajipanga. Na tutinaria wembe. Na tutinaria horo wa dating iria online we onera mundu Facebook. Kwanza friend request sia thungu ndiga kwa kana kathungu aya matu friend request kwanza makwa mata ya bikaniu to wonte no akwegua message hi dear thungu aya most of them re mauga ya makwithetia tumia we are widows with one child mwerekeri wako aranjira hau no twarikirio muthe na tondu tutinarikia ri nigia thi tugucoka tucoke na tondu ni tugucoka ndie kana ni tugwititio na baya ndagitari no mundu gikoi no ndu very personal no akimuhurire thimu nigetha mukiara ni rie mura kuriri twanjiriria u tutirihire ndero twina second 45 seconds juya tiriri akoye muthuri ri awe na gwakuri geria gwetha makinya maria ma utuika muthuri no ti o muthuri kana o mutumia tuika mutumia 0721 496 400 Facebook Councillor Beatrice Muthoni. Yes. Thank you muno atimia tika ikuhe ga thuri mechere choke mushi ni mokurara muri akenu waya heya heya thuri irio yeciagireere. Yes. Ndato ira bebe kona magego momo. Es que bro, la puede. Kogo. Athuri ni marumbuyo na mutiga wekira athuri pressure. Waigwa twaigwa bro ti atangatho, ni wenda kugura. Ticio the iguragwo, tugo the tigwa ku. Nyumba ne nyingi na iro fino mudu akomagereko. Timia na ingi no mudu rakwa mutimia wake. Reke juge mudu ungikenda gukenjaria, ni uhure na beno 0713 534 65. 0713 534 65 na gwakwa mudu akaga na appointment. Todo de dimadi tariera. Nini hali swanamu, namba yako ni 0728-536-043. Na Sunday, tusema ni kulea Embu Town, tuina kapo seminar iretwa Bata Wagitanda. Bata Wariri. Bata Wariri. Bata Wariri, Bata Wagitanda. Wega ni Embu Avaidi Hoka. Yes, yes. Bata Wariri ni Bata Wagitanda. Yes, so on Sunday 10, natukide kukitaga first bonds. Ndare kuwe, ndukida dumaga ukanado, negatha mwade kia kukitha umidi horo wa kioli. Practical shia jie huwa hini osi. Kwe mikawa iwaba uba kukitha wakitanda. Ya iza kwa watu nye huna nini. Na penesi. Yes. Hotel. Le hune, ni itasua libu siya nyi hudhuru weka. Ano matia utira maike mwera matu kumari ya dena iwa yaka. Yeah, gani ni onye dreda ndio ndio kiaria weka. Anyway, I call no wenda gutaitheka na njira utaranio wothe reke twaranirie reke uhurire counselors aito makigwa dagitari kibicho ni consultation ekago. Mine is pure consultation. Wenda gutihare wa visi kwa kare Monovia Street. Kula kule mugeka muti na kule Istanbul Turkey. Thank you. Ni gugutigira hau ni kwendete muno ni undu wa gwitikira tutwaranage ohindi ohindi. Uko ina kiuria personal kana hiyo ngenda gikulinkida mutanga na mu na mutanika twaranirie ri. Hari ya Facebook ya kwa muthoni wake first mwena wa Facebook na maundu mothe ni moko me sawa tafalira no nicokagirwo muthenya wa aramithi ku matha thita nginya tha mugwanja thina bena kwenda tafalira cito cia gukameme TV ugwira niguo muthegi wa ruri urongea na kiumia kiega urori magukumia bye bye na ni kwa gado na twa shoki ya gado cia mwanya ni gutunyita ogeni na gutuheiria ya buli kana na yango ya buli agamia bye bye thank you so much